Mani. Aya, anko. Wewe wate. Uti na uru. Umaku. Tuma fellowship. Nekeru nitwaye twikire member. Muthenya tuthia fellowship. Na niko kwagirire atia? Ndio wake. Ndakiona ndakigua ni mwacokire kiria. Maundu manyu ni magirire. Mucie. Atiriri. Twagicoki mucie ri. Ndio mucie wari wakwa. Nanko ye mucori. Thikiriria. Mucie wari wakwa. No mwiritu makona gacarari. Mageka mitugo itari miega. Hereni. Makenda kurunya ki? Mucie. Urenda kuga gwakwa ri gwaku anko? Kwari gwaku? Ni. Okay, mauti maye tume kitete. Riu no igwe. Ndaigua horo cio anko. Riu ri. No maundu make agirire. Twagicokire mucie. Na nyina gacara. Mahana atia? Tioru. Gacara ngimunengera nyumba na servant quarter maikarae kuu. Na Helen. Ni. Na niko ngũria atiriri. Kakurathi atia na Helen ndiramuona kanitha wike. Riu ni gikio riu ri. Ndu Helen mena murume kuraga wake. Gacara. Na ni aroneka tata ina thayo. Riu ndamenya atiriri muru gwitwo Kimani. Ngumenya horo wa kana wa gacara. Aniko no agirirwo ni umenye. Ngumenya thaa cigana. Na ni ndokira ni thie mawira makwa. Nguruta mbeca cia kana githika Helen ndi mutumia gacara. Ni mutumia gacara. Ndukire gacara ikara mukora me kumenya mathi kanitha mathi kora me guthi ucio ni thina wakwa ucio. No ruga twika mutumia gacara niko riu ginya atwika nduti mwana waku. Kaya itukane mutumia wa gacara ri. Ni mutumia wakwa. Gacara akire murugu na ni cousin yako. Kimani, atiriri. Rucio ri. Ndenda uke. Wira ndakwirire ri. Ngunengera mbeca thiwe katia? Twambiririe. Bas. Ona kiria gwika ri. Thaici ona ndikwamba gukinya mucie. Ningugera he anti inge mugeithagia. Ni tutirigaine. Ni sawa. Ni ngugera kati ri. Ni wikati. Ni sawa. Na niko wicirie hau muno. Ona utikane tukona rucio Ngai enda. Ndakwira atiriri. Family yakwa ri. Tio ya gacara. Ndingikona family cigana. Gacara na family yake na ndina yao. Yakwa. Ndakuigua niko. Ni sawa. Nyume toduda dumane ne anti Nene koya sukia moraika Nakinyako Gore magomete Uwage bihoi Nakekuri anti roa ukacha chini we hoyagira nyumba matikinyaga anti Kujana igwe na mururi kigira hani go ndakora uinite kwaje we ukigira kwa kiria worship team hitu giumaga inge mamo othe ingikoro ndi wa mbere ukora na thauti njega mururi niki gya kurehe tondu ti ati ni guka kungeithia uguo ni he kindu gya kurehe anti ona nyuma tuma fellowship umuthi kanitha ria ya pastor Kagwanja na ngiumoguo ri twatungana na mzai ndauga no nginya njuke ngugeithie kamu ni mwokire guku uko ni guo riu turarira rono rebe guthakai nikio gitu anga ni gucoka guku anti asa turi ihuru arabu hati ni ngukuria kiuria kingi cousin ya hana atia Peter Gacara ndari na thina ari oho Gacara tutirigaine nake no kuhinja arahinja nwi nake irio ni aregira taiti asa ni mutumia ucio tamuheaga irio we ndona uria norete anti tiga ndakenire Gacara nginya indathi ria king'ori ndanginina arabu kuria ri ana woka gukwa muri nyariaga biu oga gucokia ithagumia nguria atiriri kai gwathiria ate Helen ndimuonire kanitha na nginya ndari na riri nginya ena iremo uguo kakurathi ate anti irema ku nitagicionete nducionete sa wina manti ngonera ku no tutikaraga nake ndiramuona kanitha ni tuthia nake okay na ndari na riri ona hanini na anti ndiona ta urahi tondu
Ngakuhitha ki? Okay, ndigũcikinyĩra mũno nĩ ndĩrĩcigua nĩ kuma nene. Wee, tati yako njigire maũndũ itoĩ. Reke icio Wee, kone ũramwenda ũthiĩ ũmwende naku no nĩ ndũkandeherere ndeto. Please. Nĩkĩ auntie? Hapana. Ũcio nĩguo mũciĩ nĩ gũkũrehete rĩ? Umagara. Ai, auntie. Umagara neno ti ngobia ũgũre ngobia ina hadafu. Auntie. Hera. Rĩu nĩ warakara ningĩ. Yaani cia hera nicio cigũkũrehete gũkũ. Aca niĩ ati cia hera nĩ mama ngũrĩte nĩ ani ko rĩu ngũrĩte nĩ ngũka ngĩkũgeithagia. Nĩ wakĩngeithinuka. Uga nyinũke? Inuka. Kazi nĩ agĩũka ũmũgeithie ĩ? Nĩ ũgũthiĩ gwake nĩ ũkũmũgeithĩria kuo. Auntie. Hera. Cia Helen. Ndũgĩũka na ndeto ingĩ gũkũ. No cia Helen. Helen. Kĩrĩria. Tweke atĩrĩrĩ. Ndĩna mbia. Tũthiĩ ũguo. Tuongerere tũcoke nyũmba tunyue. Nĩkĩo ngwenda no maũndũ ma kanitha ndũkandehere. Ũkahĩa biũ. Gacara ngwĩra niĩ no ngũteme mũkonyo na magathĩ wone ngĩthaka naguo mbano na ndũnjĩke ũndũ. Ndiendaga ũrimũ niĩ. Mwathani agocwo. Amen. Kinya ũmũthĩ. Nĩ ndoka. Ndingĩkĩhota gũtĩra. Tondũ nĩ njiguaga ndĩ kanitha-inĩ njiganĩire mũno. Na nyũmba ya baba nĩ nayo nĩ mambo yote. Tondũ nginya mathĩna mũmatigaga oha. Nĩma. Na nĩkĩo ngĩhotaga gũka hĩndĩ ciothe ona maũndũ makĩnditũhĩra. Ona ngĩingĩra rĩ rĩrĩa ngũgeraga na kũu kanitha-inĩ rĩ ndĩgũtigire ũkĩhoya ona kũu thĩinĩ. Ndakiuga nyambe ningĩ na gũkũ thĩinĩ ta wabici-inĩ. Nĩ kĩrega. Mũndũ nĩendaga gũikara agĩtaga mwathani wake nĩguo akĩmũteithie tondũ ta rĩu rĩ maũndũ marĩa ndakwĩraga ndarĩ aracenjia. Ona nĩ ta gũthũka maũndũ marathũka makĩria. Thikũ ici njohi amenyuo mũthenya. Ona rĩmwe nĩ arathiĩ kinya rĩu ti ũrĩa araraga nja thikũ 2 kana 3. Ona after kuhoya. Araraga rĩu kinya wiki. Rĩu ngakĩigua maũndũ manditũhĩire na ndigĩtwo nĩ naku. Nawe ndũgakinya handũ wĩcokere tondũ nona nake Jehova rĩ ũngĩkorwo wĩna ngoro ya wetereri rĩ no nginya nake arĩ apia na ndakinyaga ndagĩka ĩrĩa wamwĩta. Nĩma no rĩmwe mũndũ nĩ aiguaga ta angĩũrwo nĩ hinya rĩu ta thaa ici harĩa nginyĩte rĩ ndĩraigua rĩmwe maũndũ ta maranjokia na thĩ. Nĩ ũraigua spirit nĩ ĩracoka thĩ tondũ ona watu o ũrĩa ũrahoya makĩria nĩ taguo magerio maraingĩha makĩria. Rĩu naniĩ rĩ reke ngĩgũtarĩrie ngũhe karũgano ĩ harĩ na mũthuri warĩ ho na rĩ ndonaga alikuwa kipofu na arĩ na kĩmũriũ kĩmwe na ndigiri ĩmwe na matiarĩ kinya kĩndũ gĩa kũrĩa tondũ mũthee nake rĩ ndarahota nginya gũthiĩ kũmatha nĩ ũndũ wa nginya maitho mwanake nake nĩ mũnini. Rĩu yambindire handũ mũthee agĩtarĩria mwanake akĩmwĩra atĩrĩrĩ thiĩ wendie ndigiri ĩno mũthenya wa thoko na mũndũ ũtagũkinya mbei ĩno ndũkamũnenge. Akĩheo mbei mwanake akĩoya ndigiri mũthenya wa thoko agĩthiĩ kũmĩendia na athiĩ kũmĩendia rĩ andũ arĩa makinyaga mbei rĩ nĩ mbei ĩrĩa mũthee wake atenda. Rĩu hagĩkinya handũ mwanake mathaa ma thoko mathira rĩ akĩbidi acoke na ndigiri ĩrĩkũ enjera gĩcoka rĩ agĩkorana na mũtumia mũkũrũ akuĩte ngũ. Mũtumia ũcio akĩmũria mwanake umĩte kũ na ũthiĩte kũ? Akĩmwĩra ĩhĩ niĩ cũcũ niĩ nyumĩte na gũkũ mũkĩrĩa thoko-inĩ kwendia ndigiri ĩno ĩ na tondũ matinakinya mbei rĩ ĩrĩa ngũtarĩirio nĩ baba njoke na njoe rĩ njoke na. Mũtumia ũcio akĩiga ngũ thĩ mũrigo wake akĩmwĩra ĩhĩ nyita mũrigo ũyũ wa ngũ na yonengere ndigiri ĩrĩkũ na Ngai nĩakũririkana. Mwanake rĩ tondũ nderirwo ũhoro wa gũcenjania erĩtwo ũhoro wa mwanake no oire kĩ mũrigo ũrĩa wa ngũ agĩinũka naguo akĩra ithe niĩ ndoka na
gutire mundu ahota kugura ndigiri iriku ndigiri iria riu ni ndoka na ngoranira na mutumia ungiuma ho mukuru anengera ki na njira Ngai ni akundathi ithi akimwira riu ri tondu nginya kindu gia kurutire giakie nguicie twote mwaki riria makirie ndogo iria ya ngu no itonyire maithori ma muthuri uriku na akiho aya na akihona ahonire thuru ndogo iriku riu nani ni gundiragikwira atiri dada tafadhali Heleni korona ngoro ya wetereri na Ngai iho no uguo hoete ri no uguo rathi na mbere na kuhoya biu kanitha-ini ri thina mbere na ndukagerie kuriganirwo ni kuhoera nginya muthuri uriku ona ndingiriganirwo riu ni undu uria gutire mundu ko wi wa bata thiini wa maica makwa ta muthuri ucio wakwa ni ndimwendete muno no maundu maria rimwe tumaga ngerere ri ni matumaga ngoro yakwa rituha na ngaigua ta ingire muno na ta ingigania maundu make ndiramenya nawe ndwagi gukorwo kinoga ukorwo Jehova ndanginoga niwe ni uria gukwira ri ni tuhoe tunyitane moko tuhoe nigetha riri hawe maundu makinyihanyie na tuhoe twitikitie na itoria ya mwana Oh my God. Zai. Oi Zakai. Kau ada ke? Kau ada ke? Gai. Kasara. Papa. Kwanza gue dia dari di papa. Ada udah nagi ige mutumia wakwa ndari arari Thikũ ici uramenyura nyumba niki utakiri murira ni kuraura mbura ri no kuigua kura ndaiwa baku no inegeneri nguria atiri baba ona no etikire kuriro umite na kutika borare kana uke unyuire nyumba abu ya thikũ ici ya kambe ndiri muri Gacara ya ni wiciragia maica maku na hanini biũ eciria ũrĩa nguona 2,000 nganyua ndwaheni niĩ kwanza ndikurugo gwiciria mutumia wakwa atakĩrĩte ndireciria hau enda ũngombere 2,000 ngagũcokeria niĩ nguhe 2,000 ukanjokeria ũngomberie tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ mũrorania mũkagu tũrorania rĩrĩ gũtirĩ na irio gũtirĩ na mbia ũramũhũria nĩkĩ baba ũcio nĩ ũrimũ wake kegwĩ mũndũ ũtareciria mũndũ niĩ ndahikĩtie hakiri ingĩkora ti hakiri nĩ umbuzi Gacara kengwĩre mũthenya ũrĩa ũkũnyitwo wohwo rĩ nĩ ũndũ wa kũgũra mũtumia rĩ ndũkaretere njũa ngũrore njera ũrahũra nĩ ũranyita ndũrĩ wona mũndũ anyitĩtwo nĩ kũgũra mũtumia ndũrĩ wona ningĩ rĩ reke ngwĩre wa mbere macira nĩ marathirire na kũrĩa rĩu macira mangĩ nĩ make macira marathirire gũtirĩ mũndũ rĩu ũngĩtuoha ona ũ reke ngwĩre sincerely we ndoka hau ne 2,000 Gacara niĩ ngũnengere 2,000 ũthiĩ ũkanyue ndiranyua ngĩnyuĩte baba reke ngwĩre ndakwĩra ume gũkũ oro rĩu kana ngũhũrĩre gũkũ reke ngwĩre mbara twatigĩire KDF wewe KDF ndũrĩ KDF nyina Gacara nyina Gacara ũkawĩra mũrũgu aume gũkũ tondũ ndikwenda kũrakara ndakwĩra wĩre mũrũgu oro rĩu nĩ ndĩ wakwĩra atĩ ndĩmũnengere mbeca njĩ akanyue ndikwenda rĩrĩ ndakauge Ũka mwana wakwa njoke pango ũka tara ũtũme tũkũhota gũkũgũtha Ukira tũthiĩ Mama ko tangĩtiga maũndũ maya ma njohi
Nĩngwendete Helen. Nĩngwendete. Tũthiĩ ũgathiĩ ũgakomia nĩ wanitĩrĩrie macoki. Tiye gwĩtĩkia nĩ roho. Reke ngwĩre nĩ harĩ hinya thĩinĩ wa mahoya. Na mahoya marĩa niĩ ngũhoyagĩra Magasara njũkĩraga o kĩroko ngarĩrĩra Ngai nĩ ũndũ wa mũthuri wakwa. Mũko ũtangĩtĩkira ũrororie ngoro yaku ĩ ũtigane na njohi ĩ tũkĩoneka nĩ tũgũka mũciĩ ũyũ witũ ma. Sawa, tũgwĩka atĩrĩrĩ ma. Ũrenda tũthiĩ kanitha? Ndigũkwĩrĩte na ndigũkwĩrĩte kuma kĩroko. Nĩngũgeria tũthiĩ no. Ti kũgeria kũgeria. Ni wa mbere kĩndũ ngĩkwĩhoya ma rekania na arata aku. Baithe acio nĩo matirateithia. Magũtete biũ matirenda wake mũciĩ. Wamenya makũre tũrutanĩte na marĩa mothe tũgereire. Kũtagĩa mũno wĩtĩkĩre Jehova. Tuthiĩ kanitha tũkagoca hamwe. No ũrĩngĩigua ngoro yakwa iganĩire. Nĩguo tũgwĩka mamu. No naniĩ at least once in a blue moon ũkarekaga kahinda. Na ĩndĩ ĩngĩ tũgathiĩ tigo Sunday. Gũtirĩ handũ njohi ĩno ĩragũtwara. Nĩkĩ gwakĩire? Nĩkĩ njohi ĩno ĩgwakĩire? Kwĩ ũndũ ũgũteithĩtie naguo? Bas, ndũkĩamua ũtigane nayo ĩ. Tũke mũciĩ ma. Gwĩka atĩrĩrĩ babe. Reke tũthiĩ ndĩthambe tũthiĩ kanitha. Sawa, ndũgagĩikare. Ona nĩtũthiĩ nawe nyũmba nĩgetha ũndeithie. Thanks. Sawa. Ndũgagĩikare. Tũgagĩthiĩ nawe. Ndĩrenda kũndiga. Nĩndaga gũtigwo ngĩthoma kiugo. Tũthiĩ gũthomera nĩgetha ngorwo na morale ya gũthiĩ kanitha. Sawa, no nĩkwendete. Magasara. Ndore tiri. Ndigunywa cai. Kai Magasara nduthi na kumere ni ndakũrehera. Gĩikarire nginya gũnyũke ndone kĩreka. Nĩ ndana mũthuri ũroka nginya riko. We, Magasara, ndĩna stress. Stress yake. Si Magasara. Ndĩrona mwana ũcio ũrĩa aranyua ma. No wari Magasara cia kũnyua. We. Ile Magasara dia mũgimaga mbeca ũgathuka mũhe mbeca. Rĩu mwana koni arenda mbia njĩke atĩa? Bas. Ndakĩona rĩu. Niĩ ngĩmũima cia kũnyua njohi, ũkĩmũhe cia kũnyua njohi. No amũteithirie. Rĩu tambotigane na icio nĩ ciagĩthi twarĩrĩria ũhoro wa thaa ici. No menya mwana ũcio gũkinya handũ nginya age hinya wa ũciari we. Kana ndũĩ ũguo? Niĩ ndĩrakĩenda tũcũcũ gũkũ, tũrĩtũraga twĩika gũkũ. Magasara oima, we ta mũthuri wakwa, kono ũnyendete na nĩ ũnjiguaga. Tathi waria na Magasara. Magasara no njari nake. Nĩ arĩrĩkaga. Ũkwaria nake nĩkĩ? Ngwari nake Magasara ngari nake na nĩ waririe nake. Na nĩ wathikagĩrĩria. Thikũ ici tarakĩnjigua. No ngwĩre kono aranjigua. Niĩ tamenya ũrĩa gwĩciria ũhoro wa mwana ũcio. Niĩ arakĩngia biũ. Ke ngũthondekere matumbĩ thiĩ nakuo na wĩcirie ũhoro ũcio. Nĩ ngwĩciria. Haya. Wewe ndũgecirie. Wewe nĩ ndakũ. Akĩo harĩ. Kora karĩina. No aje kwaria na thimo rĩu. Mathenya gũcũ. Agocwo mũno. O ũrĩa tũrakĩarĩtie nĩ Ndona nĩ mũka. tũgĩũkire nake. Nĩ Magasara. Nĩ niĩ Magasara. Ndikĩhetwo ũhoro waku mũno. Mahoya nĩ mũhoyaga? Nĩ ahoyaga. Nĩ mũhoyaga kana nĩ ahoyaga? Reke tuge
no yahoya nĩ ta ndahoya pastor. No nĩ gũgĩcenjia tondũ nĩ njũĩ mahoya nĩ makĩrutaga wĩra. No mwĩre nĩ ũyoneire ciama. Ũyũ haha nĩ oĩ. Na ũngĩona kinyĩte gũkũ rĩ, Ngai. Nĩguo Gacara? Nĩma pastor. Ndehei ũhoro. Niĩ nĩ ndĩracokia ngatho mũno nĩ ũguo netĩkĩrire gũka gũkũ kanitha-inĩ. No njugire nĩ kĩama. Nĩ ndona nĩ kĩama. Na mahoya nĩ mararuta wĩra. And the best thing in life ni ile unapatia mtu furaha na wewe Mungu anakukumbuka. Juu dakika zote kukuaga wewe ukituka wira waku ni Hello? Edu ndi handu ka meeting-inĩ. Hello? Akwĩra atĩrĩrĩ. Ndi handu ka meeting-inĩ nĩ ndĩroka. Ngũkore kũ? Sawa nĩ ngũka o rĩu ndagĩka 25. Sawa. Hau nĩ wakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Gacara. Rĩu na nĩ ũgĩkĩrire tũthimo tũ silent nĩ tũkĩhorirwo mũno. Ti andũ maragĩtũgia. Nĩ biacara. Nĩ biacara. We nawe rĩkĩ ũtangĩgũtha hũthi. Nĩ nyendaga kwĩrorera mohoro. Kwanza Kadeno gwĩtwo Keni. Keni ũrakũraya? Kadeno yaragia wega mena mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Muthoni. Acio makoragwo marĩ ega. Nona nginya mĩhumbĩre. Niĩ ngĩthiĩ nginya ingĩtua kũmerorera nginya irio nĩ cicuraga. Njugaga noni. Njugaga noni ndĩroraga. Aca niĩ ona niĩ nĩ ndĩmendete mũno nĩkĩo ngũtaimaga haha. Ũhoro? Njĩra nĩkĩ gĩa kũrehe tondũ Haujakuja hivi tu kuna kitu imekuleta. Okay, no gukumisirũkia uguo ndakiuga atiriri. Kenjuke ngugeithie tukiaragagia imwe igiri uguo. No gutire sai. Atonginya sai. Haya, riu ri. Ni weka wega guka. No menya ndiro iria wekire ni wekire wega muno. Ai, okay handu hothe no nginya hathi wega. Gita menya ndiuga no wiki uguo. We ni kuria. Haya, ni kuria. Niki kau ni ka macio metagwo marume. No riu uraithuga hena undu rangia. Niki kira kuya wa. Giki kiritu ri. No menya ndikendete kuma tene. Hau ni njui uguo. Ndirenda uria ikweherera mwanake wakwa. Gacara. Ni agitumite nginya Gacara njie kunyua ri. Na niguo amuthukitie nginya guku guothe andu the marigi horo wa Gacara. Ti mikawa-ini nginya hi barabara. Ine. Cio Gacara thia tugugite ni kuriyo. Arafu ri hatiri undu ingika na pesa ici ciothe niteguteithia mwana wako no mwaka ndeithie mwana wako. Ndukamake. Kau ni kaundu kanini muno wa Gacara. Arafu kaundu kanini uguo niko garatira ikumakia. Tandeithia na ndire tondu ni ndimutukanire. Ni njui kundu tungithie. Ku Gacara ukicwari. Oko ni kiritu kiundu rakienda ri. Reke kieherere. Nake Gacara waku ri aikare uri urenda. Nguthie kutanjira. He handu njui tungithie. Ku we ndu iharirie tuthie kutuonie. Haria tu. Ngethie njoragithie. Nya. Njira ni kuri getha nyuma gukima uko tanjirite. He andu ngugutwara he mundu njui. Mundu njui uthie akuthondekere Gacara no kiwega piu. Na tige njohi piu. Atige njohi na ikare uri urenda. Nakio kiritu kiu ri. Kiumagare gethie ni njui ndukiendete kuma tene. Ni njui ndukiendete. Koguo eka uguo we wiharirie. Tuthi. Tukutware. Thaici. Ona thaa ici ungiri kwihariria. Reke njoe gibeti na gacukai. Hatiri undu uca.
Nginya wakwa